Rũthuku mũramati wa rwario rwa maitũ gũthuka. Rũthuku mũramati wa rwario rwa maitũ gũthuka. Ũigĩrĩrĩki wa ũndũ ũkinyanagĩrio nĩ gĩkĩro, ihinda na itĩna, nĩrĩo kĩrĩkĩro kana waragania nĩguo warigia. Atĩ ũndũ wothe ũkinyanagĩra nĩ karĩko, na karĩko nako gakinyaga mũthia-inĩ wa karĩkia. Koguo karĩko karĩa tũrarĩ nako nĩ ga gũkinyanĩria mwaka mwerũ ũrĩa tũronire wa 2023, arĩa angĩ makĩrũhia magĩkũngũĩra ona njĩra o ciothe ndũhiũ na ndurumo atĩ nĩmona mwaka mwerũ, mwaka ũrĩa tũronire kana ũrakinyanĩrire nĩ wa 2023. Ũcio nĩguo ũrarĩ mwaka mwerũ. 2024 nĩ gĩkĩro-inĩ tũrĩ, tondũ karĩa no gakenge karakinyire gĩkĩro-inĩ kĩrĩa nĩ gatĩna karaya ma tũgĩgagaithĩrania. Koguo gaka no gakenge ti mwaka, tondũ ona ndukũ ndĩrĩrathira, nĩ gĩkĩro-inĩ twatonya, kĩrĩa nĩ karũgendo karaya ma karĩa gagatũma ũtuĩke nĩ wona mwaka wa 2024, tondũ nĩ ũkũbatara gũthiĩ ndukũ 366 nĩguo wone mwaka ũngĩ, kana mathaa 8,760 mathaa 8,760. Na rĩu ndĩroya kĩruru gĩkĩ gĩakwa tondũ nĩ rũcinĩ, ona tũtithiĩte mathaa ona ikũmi, na nĩ manjirie gũka kwendithĩria andũ atĩ mwaka wa 2024 na mathaa ona ikũmi ti mathiru. Koguo ona nuthu ndukũ ti nginyu, na nĩ wĩtĩkire mwaka. Koguo na ũhoro ũrĩa mwega gũtirĩ hĩndĩ igatwarana. Atĩ nĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩerũ twatonya gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩerũ, kĩrĩa angĩ aitũ maingĩra gĩkĩro-inĩ gĩkĩ rĩngĩ matikahutia karigi, tondũ aingĩ aitũ nĩ agararu. Angĩ matuĩte nĩ athomu, angĩ mena degree mena kĩ, no maraugire nĩ mona mwaka wa 2024. Ũrĩa gĩkĩ nĩ gĩkĩro tũratonyire, nĩ gũkĩra tũratonyire gĩkĩro-inĩ kĩerũ. Mwaka ũrĩa tũronire na tũrarũgire nĩ wa 2023. Ngenda kuga atĩa andũ aitũ, atĩ na ũhoro ũrĩa mwega itigatwarana. Na ũhoro ũrĩa mwega itigatwarana. Nĩ atĩ twĩ gĩkĩro-inĩ kĩerũ, atĩ
andũ arĩa mathiaga mahenya, mangiuga nĩ marenda gũthiĩ ihenya rĩa mita 100, mita 100 cikinyanagĩra harĩa Karigi-inĩ, no ti harĩa ihenya rĩa njagĩrĩrio. Harĩa ihenya rĩa njagĩrĩrio marĩa no matanya, no mita 100 ihenya rĩarĩo rĩgathirĩra harĩa Karigi-inĩ. Na tondũ ndukũ ĩno nĩ gũtonya twatonya ya ũmũthĩ rĩ, yatuĩka mwaka nakĩ, na gaka no kamonyoki, kaĩ gakĩmonyoka kanjagia na manja, gatianjagia na manja, koguo gĩkĩro gĩkĩ no kĩerũ, ona gĩtingĩtĩka mwaka, ona gĩtingĩtĩka mweri, tondũ mũgaa ũgakinyanĩra thutha wa ndukũ 30, nĩguo tuge nĩ twamba twathiĩ gĩcunjĩ kĩa mweri, nĩ twera mweri ũmwe thutha wa matukũ 30, nĩrĩo tũgakorwo twathiĩ mweri ũmwe kana ikereka rĩmwe, na mwaka nĩ wa makereka ma mĩeri 12, mĩaka 12. Werĩ nĩkĩ gĩatũma wagarare? Tondũ nĩ wagarara rĩ, ũkona atĩa ũrĩa kũgathera, ũkona atĩa ũrĩa gũkĩire. Haha ndĩraria na arĩa maumagwo nĩ ũgo, arĩa mena ũtaũku atĩ kathire tũrerwo maũndũ marĩa mega, tũrakinyĩrio ũhoro ũrĩa mwega, no tima atĩ nĩ tuona mwaka wa 2024. Mwaka wa 2024 ũgakinyanĩra Dithemba kana Gatumu 31, o ikereka rĩrĩa rĩngĩ rĩgoka. Harĩa tũratonyire kana harĩa tũrakinyanĩririe nĩ Gatumu 31 ga 2023, na ũcio nĩguo ũrarĩ mwaka mwerũ ũrĩa tũrakinyanĩirie. Ndĩmwĩrire nĩ rũthuku, no gũthuka ndathuka, na ngakinyanĩra ngathũngũiya Mwene Nyaga na ngamũraha nĩ gwĩtĩkĩra kũnginyanĩria gĩkĩro kĩu, ngatonya mwaka mwerũ wa thirikari wa 2023. Gĩtũmi Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mwaka, na kĩrĩa gĩkuo nĩ aka arĩa makaga, nĩo mathiaga na matĩna 6 ma imera, mĩeri 6 ya imera, o mweri magakorwo na mambura ma gwaka, marĩa o kĩmera kĩ matĩna 6, marĩa makinyanĩra maita merĩ, o gĩtĩna 6, tũgakorwo na imera 2, na icio nĩcio ikoragwo Gĩkũyũ-inĩ. Koguo rĩrĩ nĩ itĩna rĩa thirikari na marĩa matũrigicĩirie, na tondũ nĩ matũrigicĩirie rĩ, nĩkĩo ndagĩkwĩra mwaka nĩ aka, nĩo mwaki, naguo mwaki nĩguo ũtheri. Mũtigĩkorwo na ihinda rĩega gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩngĩ twaharũka itĩna-inĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩerũ, rĩrĩa rĩgakinyanĩrio nĩ Nyene nĩ ũndũ wa wendi wake, ũgakĩona itĩna rĩu rĩgĩtiriha rĩgĩkinyanĩria. Ũcio nĩ warigia, ũcio nĩ wari na nĩ arigia.